Oya, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria, mwarĩ wa ng'ethe non sizi ngwĩra gũcĩrĩ mwĩhoko wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, na nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria. Nĩ wakĩona barabara maũndũ nĩ ona nĩ nyũĩ ti kũru mũno, koguo mũndũ agũcererwo ndagatinde agĩkwĩra atĩ anga nĩ jamu ikwambĩrĩria ngakwĩra njĩko mathame no nĩ atĩ maũndũ nĩ megũgĩthiĩ na mbere na gũkĩagĩra. O toguo nĩ akorwo agĩkũmenyithia nĩ atĩ twĩna Mheshimiwa Irũngũ Nyakera thĩinĩ wa studio citũ, nĩwe tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ kũrĩa gwa KEMSA, ũrĩa maũndũ makoretwo maikarĩte na wĩra ũrĩa makoretwo magĩkĩruta na nĩ hatũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ona kũrĩ oro ũguo, no mũteti na no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtũhutia ta Wanjikũ, ũhoro wĩgiĩ cost of living, ũhoro wĩgiĩ maybe ũteti mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, ona nginya thirikari-inĩ. Ta rĩu ngathĩti ciaku ciothe irauga kwĩna njatũkano gatagatĩ ka andũ megwĩtwo atongoria Kenya Kwanza igũrũ rĩgiĩ nginya mathogora ma maguta, ũhoro wĩgiĩ the cost of living gũikarĩte atĩa, maũndũ mahana atĩa. Twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, ndũmĩrĩri nĩ 218 2 kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩumo, na tugaga kwarania nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira hatarĩ kũrĩa marĩgu. Mwesh, karibu sana. Asante sana. Long time. Ah, nĩ tene nĩ tũikarĩte mũno tũtokĩte gũkũ. Ah, no mbere ngeithie eroreri aku othe Kameme, na nĩ ngenete gũkorwo atĩ ona mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkinya ũũ. Maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrũa tũkĩrũĩra twĩ nawe ma macani nĩ mambĩrĩria kũrĩhwo mbeca rĩu. Rĩu bonathi nĩ cirauma. Andũ othe nĩ merĩtwo mbia iria mararĩhwo mwaka ũyũ, gũtirĩ factory ĩrarĩhwo thĩ wa ũrĩa ĩrarĩhagwo mwaka mũthiru. Na mbere ĩyo ũkĩririkana o hĩndĩ tuoka, o mwaka o mwaka marĩhi mathiaga magwĩte magwĩte magwĩte. Koguo niĩ mbere ngũcokerie ngatho tondũ nĩ mwanyitĩrĩire mũno rĩrĩa twakoragwo twarĩ gũkũ tũkĩrũĩrĩra macani na kahũa. Nĩ wega mũno. Koguo kwĩna umithio. Kwĩna umithio, kwĩna umithio. Ona mwena-inĩ wa kahũa rĩu no kuo tũtathiĩte biũ. But nĩ njũĩ kwa macani thaa ici no makũnegena tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkuga atĩa icio twarĩhwo nĩ njiganu, no ona magũkorwo makĩrĩhwo ta kũrĩa Ngere mararĩhwo nga 64 ya igũrũ. 64? 64 shillings. He kiro? Yeah. Ĩĩ, he kiro. So Hau ti horu. Marĩhi nĩ makwagĩra. Ĩĩ, maũndũ nĩ makwagĩra. Tondũ mahĩtũrĩte makiugaga na thate na kĩĩ magĩtetaga. Ĩĩ. Ũguo. Rĩu nĩ mongereire ciringi 15 gũthiĩ na igũrũ kuma mwaka mũthiru. Nĩ wega mũno makĩria. Tugaga atĩrĩrĩ, Mũheci, hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi arona value ya wĩra ũrĩa araruta, no aigue na kĩo kĩingĩ gĩa kũroka mũgũnda. O toguo oiga, nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa marekĩra, no mende kũigua nĩ 70, nĩ 80 na moving forward. O hau nĩho rĩngĩ tũngĩ expect nginya marĩhi macio makorwo magĩkinya nginya 100, nĩgetha mũrĩmi akorwo agĩteithĩka. Ĩĩ, nĩkĩo tũtindaga tũkiuga mũrĩmi ti ngombo na ũrĩmi ti ũkombo. Yeah, mũrĩmi eheo kĩrĩa kĩ gĩake. Ti bunda. Ĩĩ, ti bunda. Ĩrĩa onenogire nĩ kurumire no iboko ĩrahũrwo. Nĩ iboko. Thank you. Ĩĩ, asante, asante sana. Rĩu nĩ ũrona ũrĩa bũrũri wĩikarĩte na ta rĩu maguta ta magatũrongereirwo. Ĩĩ, nĩ ndĩronire. Rĩu ndeto ĩyo nayo nĩ wega ũrĩa kana gakinya mũciĩ kera baba ta makababa nĩ tũrongereirwo. Rĩu rĩ, Mũheci, imagine nĩ tũrongereirwo maguta, rĩu me 210 na kana ma 11 kana kũngĩ 212, na tũrona ngucanio nene mũno makĩria thirikari-inĩ, na andũ mararigwo atĩrĩrĩ, ĩ kaĩ gwatumanire ona na no mwaka no mwaka ũmwe. No mwaka ũmwe. Ke njuge ya maguta kwanja macio nĩmo makoragwo makĩongerera thogora wa mũtũrĩre mũno. Na ũkĩrora nginya ta matatũ nĩ tũrona makiuga nĩ makwambĩrĩria kuongerera. Wongerera maguta nĩ wahutia nginya kambuni iria cikoragwo cigĩthondeka indo, manufacturing. Nĩ wahutia thitima tondũ igũrũ harĩa thermal component ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno, koguo wahutia maguta na wamambatĩria mũno ũgakorwo na thogora ũcio. Na nĩ ma harĩa tũrĩ nĩ atĩ thirikari ĩrabatara mbeca mũno ya tondũ ta ũrĩa ndagwetaga he mũthenya ũmwe tu, ndĩraririkana China marĩhirwo ciringi birioni 78 ya about a month ago ya mathirĩ marĩa ma tene, tondũ mathirĩ no mo tũrathiĩ na mbere tũkĩrĩhaga. Na hakĩrĩ na thirĩ wa birioni 290. Ũroka wa mwaka ũyũ 290 billion. 290 billion, actually now almost 300, tondũ dola ĩthiĩte gũkinya 150. Yeah, so nĩ njũĩ thirikari no nginya ĩcarie njĩra ya gũcokanĩrĩria mbeca ici ciothe. No rĩmwe andũ nĩ maugaga ona tũgĩcokanĩrĩria rĩ, tũtigacokanĩrie narua mũno, tondũ he bata, tondũ kũringana na ũrĩa economy ĩrĩa yakorirwo rĩ ĩgĩkorwo ũguo, ũkĩrora ta kũndũ ta gũkũ Tanzania, ya nĩndĩronaga ona thĩna wao ti atĩ nĩ thogora wa maguta, thĩna wao nĩ wagi wa maguta. Ya, so ũrakora betũrũ rĩu ta kũrĩa Moshi, ndonaga no betũrũ ĩmwe ĩrarĩ na maguta, so ũgakora harĩa kũbangĩtwo raini nĩ nduthi makĩria 1000, othe metereire oro hau, ngari ciothe ikwamĩire hau, o mũndũ aragũra maguta na kabũyũ athiĩ ona wakorwo wagũra ka 5, ũgathiĩ harĩa ũkaihũria, ũgekĩrwo ya gũgũkinyia kũu kũngĩ. Koguo thogora nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra, na ũrĩa niĩ ingĩhoya mũno mũno atongoria, reke twambĩrĩrie gwĩciria nĩ atĩa bado tũngĩhe Wanjikũ mwĩhoko ya atĩ ona wakorwo thogora ũcio nĩ ũrambatĩra rĩ, tũgerie gũcaria njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũmũgitĩra na mĩena-inĩ ĩngĩ. Tondũ no tũremwo kũmũgitĩra mwena-inĩ wa maguta, tũhote kũmũgitĩra mwena-inĩ wa thoko cia indo ciake, nĩguo akorwo na mbeca nĩ arona nyingaingĩ cia gũkorwo atĩ erwo fare nĩ kuma ciringi 50 ĩthi 70, kabaũ kau rĩ nĩ agũkorwo nako mũhuko. Yeah. So macio nĩmo maũndũ ingiuga, tondũ handũ ha gũthiĩ kwa Wanjikũ tũkĩmwĩyatagĩra na kũmwĩra mũgwĩka atĩa, gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũgĩka. Tũthiĩ tũkenje maguta maitũ. Ĩ, mũkenje maguta manyu. Nĩ tũgũkorwo nĩ tũrahĩtia ta atongoria. No nginya twĩnyihie na twĩtĩkĩre atĩ wakorwo mũtũrĩre nĩ ũraritũha, wakorwo to Kenya, andũ acio matiũĩ ũrĩa Amerika gũkoragwo, kũu ti kwao. Reke tũtige kũmera atĩ ona Amerika kwĩna To goro. gũkũ Kenya, ona Amerika rĩ. Ona Amerika kwĩna goro ca. Marenda kũmenya gũkũ rĩ, wakorwo ũrauga kwĩna goro rĩ, nĩ atĩa mũreka ya nĩguo rũciũ rwagĩre? Ĩĩ. Ĩ tigwĩtwĩraga atĩ ona gũtirĩ ũndũ monete. Nĩ gũtirĩ ũndũ O monete. mweri ciringi 10. O mweri nĩ tũrĩongagĩrĩra. Rĩu Wanjikũ nĩ ararora ũrĩa ũmwandĩkĩte wĩra, akamwĩra o mweri onawe nĩ ũrĩnyongagĩrĩra mũcara, tondũ ndarongererwo mũcara, no mbeca iria nini enacio nocio cirathi ikĩgĩaga mahũthĩra maingĩ. Ya, no nginya rĩu twambĩrĩrie gwĩciria nĩ atĩa nake tũngĩmũgitĩra, ya ndagakorwo atĩ no irima arenja. Ĩĩ. Na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nĩkĩ Riggy G kuria maronania na Riggy G? Rĩu ndiũĩ kana nĩ haro cia kĩrĩma. Ndiũĩ kana nĩ haro cia kĩrathiĩ na mbere. kĩrĩma. No nĩ ithuĩ ta thĩinĩ wa Kenya Kwanza, o niĩ na kĩama gĩakwa kĩa arĩmi tũkĩrĩ o Kenya Kwanza. Na gũtuĩka nĩ makĩnjĩrĩte atĩ nyambe njehere. No ithuĩ Ũkĩyũmia ũkĩrega. Ngĩyũmia roho. Ũkĩrega kũnina kĩama. Kĩama kĩrĩ oho. Yeah. So ithuĩ mũnini wa mũtongoria witũ nĩ Riggy G. Yeah. Koguo o mũndũ no nginya tũtĩe atongoria aitũ, tondũ tũngĩaga kũmũtĩĩa ndiũĩ nĩ atĩa ona ithuĩ tũngĩciria atĩ nĩ tũgũtĩo nĩ arĩa angĩ me kũrĩa. Koguo no nginya tũheane itĩo na tũnyihie maũndũ ma social media harĩ atongoria. Akorwo mwĩna thĩna ta atongoria, thiĩi mũgacemanie, tigai kwaranĩria gũkũ social media, tondũ andũ nĩ magũthoma maũndũ maingĩ mũno na tayari mena mathĩna maingĩ mũno. Rĩu mongerera mangĩ, mwamahe opportunity ya kuona atĩ ngayũkano, maũndũ marĩa tũkuona nĩ maingĩ mũno ona tũtioneire. Ya, tondũ rĩu kũroneka ũtongoria wa kĩrĩma rĩ torĩ ona thĩna. Nĩ tũrona atongoria ta no marĩ ona ngucanio. Na rĩu hĩndĩ ĩyo gũtwĩra Riggy G, of which we all know nĩwe second in command, no rĩu angĩkorwo gwake nĩ kwĩna mbara rĩ, nĩ ũkuona rĩu andũ rĩu he hĩndĩ kinya gwĩkĩra bhai mũcebu mbara cianyu ĩ, na bũrũri no ũrathiĩ na mbere. No ũrathiĩ Koguo na no mbere. no tũiywo maiyũ na bũrũri ũkorwo no ũrakũra, ithuĩ tũkĩthiĩ na mbere na kũrũa mwena ũyũ. Ya, ningĩ nĩwona atongoria no nginya manyitanĩre nĩguo nginya mahote gũtũrehera kĩrĩa gĩ gitũ. Ya. Rĩu mangĩambia kũrũa rĩ, magũ focus na haro ciao, matigũ focus na haro citũ, o ũguo ũrauga, na nĩtũkũiywo maiyũ. Ya. So he bata ũcio atĩ manyitanĩre, tondũ mathĩna maitũ nĩ maingĩ mũno, ti ma supremacy. Ya. Na gũtirĩ hĩndĩ atĩ ngingo ĩngĩkĩhĩtũka kĩongo. Oh. Yeah. No no anga ĩkirwo surgery. Yeah. So acio matarĩ na arĩa mena gũkũ thĩ rĩ, ta acio na ithuĩ rĩ, tũgatĩĩa acio me kũrĩa igũrũ. Oh. Akorwo mwĩna mbara nao mũkamakora kũrĩa, kana mũkamandĩkĩra marũa. Kabisa. Nĩguo na mũkĩaria na advisors ya president Ĩ. Nĩ marabacia tondũ maratwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mũtũhenagia mũno. Kwanza maratũririe atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkagia ateti. Na tũraigua ũru mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twaheirwo mwĩhoko, tũkĩragwo bottom up, tũkĩragwo economy. Rĩu ndei aroka arauga ai kaĩ mwĩtĩkagia ateti, na nĩwe economic advisor wa president. Tũrarigwo atĩrĩrĩ, ĩkaĩ twahĩtirie? Tondũ he kĩndũ ũtangĩtunya andũ na nĩ mwĩhoko. No nginya wenderie andũ mwĩhoko atĩ ona andũ aingĩ mokĩraga nĩ ndaga kũrĩa ũmũthĩ, no rũciũ nĩ ngokĩra tene na nĩ njũĩ rũciũ nĩ ngarĩa. No ũngĩmwĩra ĩhĩ ona rũciũ ndũkarĩa, ũreciria nĩ agokĩra? Aca. Ndangĩũkĩra. Nĩwamũnina. Nĩwamũnina. Koguo ũguo ndei akoretwo akĩaria na aria ũguo rĩ, nĩ towe ũrathoma ũguo, ma investors nĩ marathoma, yeah? Andũ acio a nja ya bũrũri nĩ marathoma, yeah? Makona actually economy ya Kenya rĩ ndĩkwagĩra. Niĩ ndĩ na kambuni yakwa rĩ, ndona ũrĩa kũhana, ũreciria nĩ ngũthiĩ bengi ngombe nyandĩke andũ angĩ, kana ngombe ngũre macini, ngombe njaramie kĩganda? Aca, nĩ nguga hĩ wakorwo nĩguo ndĩi arauga rĩ, rekei twambe tũhorere andũ aitũ, ya reke mahinda mahĩtũke. Mwaka ũyũ ũngĩ woka rĩ, nĩ tũkona kana nĩ tũgakomba twambĩrĩrie kũnenehia kĩganda kana tũthi bũrũri ũngĩ ũcio ũkuhanĩrĩirie. Koguo nĩkĩo ona Rigiji araugire andũ acio nĩ mararia mũno na nĩ na thĩna ona ti acio mararia Na mũno. Matindaga makĩrĩa andũ acio nĩ ahũnu. Ĩĩ, nĩ ahũnu. Na ona thĩna ti nĩ acio mararia mũno, nĩ atĩ arĩa angĩ magĩrĩire gũkorwo makĩaria nao matiraria. Ya gwakorwo mũgambo rĩ no acio matarendia mwĩhoko, ya na arĩa angĩ ma ministers, ma PSs, arĩa mahetwo mawĩra macio, gũtirĩ ũrakora e studio ta gũkũ agĩkwĩra na akĩra andũ kũrĩa maũndũ marĩa mareka mateithie kana mokĩrie economy na magĩrithie mũtũrĩre wao. Koguo acio nao matararia, reke mambĩrĩrie kwaria, to siasa, tondũ mararia na manama kaũndũ karĩa atĩ mareka. Ndĩrenda tũtanaingĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire kũrĩa gwa KEMSA, nĩ ngwendaga ũcomment nĩ he kabica ndĩrona The Standard. Maybe Jackson no njĩkĩre kabica kau thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere ka jeshi ĩrĩa iguĩte njamba iria ciumĩte kũrĩa kwa NYS ĩraigua kwĩna opportunity cia jeshi, rĩu marakĩomoka kũrĩa Embakasi. Ĩyo nĩyo mbica andũ aya marendaga wĩra. Ũngĩaria atĩa ũhoro wĩgiĩ mbica ĩno? Ya nĩ thaa ici rĩ, ĩyo nĩ mbica njũru mũno, ya na nĩ mbica ya andũ matarĩ na ũndũ mareka. Na ndũkariganĩrwo atĩ every year na we are putting about kĩndũ 1.2 million people maraingĩra, marakinyia mĩaka ya kũruta wĩra, nĩ marĩkia college, nĩ marĩkia university, kana nĩ marĩkia form 4 na matirakĩria hau, arĩa maraingĩra kũruta wĩra. Na mawĩra marĩa maroneka nĩ marĩ kĩndũ mawĩra 900,000 na mothe hamwe na jua kali mothe, ya so hena 300,400 arĩa matarĩ ona wĩra ũcio ugaga atĩ mũnini, ya o mwaka o mwaka. So na andũ acio restless, no nginya tũkĩkorwo tũkĩmeciria nĩ atĩa tũngĩ onao tũngĩmonithia maheithia wĩra kana ũndũ wa gwĩka. Ya he maũndũ merĩ president akoretwo akĩaria ũhoro wamo. Mbere nĩ TVETs. Ya TVETs nĩ icio cia kũheana skills, wakorwo nĩ kothi ici nini cia wakorwo nĩ electrician, plumbing, gardening, chef, maũndũ macio mothe, ya nĩguo mũndũ agakorwo na kothi. Tondũ mawĩra mekuo mo maingĩ, kĩrĩa matakoragwo nĩ skills. Ũgakorwo mũndũ ndarĩ na skill ĩyo yaho. Kerĩ nĩ ũhoro ũyũ wa export of labor. Andũ maugaga, "Oh, nĩ ngombo ciratũmwo." No Africa, na mũno mũno Kenya, ya andũ aitũ nĩ mendetwo mũno mabũrũri ma nanja, ya gũkorwo makĩruta mawĩra macio mothe. Ũkĩrora nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ maragia gĩthũngũ, Koguo matigũthiĩ na mabũrũri macio mothe ma gĩthũngũ, na nĩ andũ athomu ya. So generally nĩ makoragwo marĩ disciplined andũ a Kenya. Na nĩkĩo ũrona kwĩna mũbango wa gũtwara andũ 1 million mabũrũri ma nanja, na nĩmo icio nĩcio bilateral iria ũrona president akoretwo akĩaria na agĩcainithia na mabũrũri ma nanja, na andũ tayari nĩ mambĩrĩirie gũkorwo magĩthiĩ. Na wega wa andũ acio gũthiĩ kũu, mbere nĩ mona wĩra, na kerĩ nĩ marĩtũmaga mbia. Tondũ mbeca icio ciacoka gũkũ nĩ ciateithia angĩ na nĩ ciateithia ona currency itũ. No harĩa tũrĩ thaa ici kwĩna thĩna wa mawĩra. Ĩĩ. Na ndeto ĩno ngwĩciria nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo tũgũiga ĩgĩkĩrĩrwo ũritũ na njĩra nene mũno makĩria, na nĩgetha tuone kũrĩ ũndũ thirikari ĩyo tũgũiga maybe ngirimiti ta icio iragĩkanĩrĩrwo nĩgetha andũ matigagĩkue ngoro, tũtigagĩkinye mũico mũheci. Yeah, matigakue ngoro. Na ningĩ ona harĩa hangĩ tũkĩaragia mũno ũrĩmi ya. Ũrĩmi ũngĩgĩa mbia, ũrĩmi nĩ ũkwandĩka thaa ici, as you know, 70 67% ya population ya Kenyans nĩ marĩagĩra ũrĩmi njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, directly or indirectly. So tũngĩhaicia kĩrathi kĩa ũrĩmi ya atĩ gũkorwo tũtiraigua ta thaa ici ũrĩa makandamia magwĩte. Marorũrio nĩ kũhũkwo. Nĩ kũhũkwo. Marahũkwo. Marahũkwo. Na nĩ ũiguaga kĩeha mũheci, tondũ ta rĩu rĩ, ta Mũrang'a ta ithuĩ rĩ, nĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ, nĩ maingĩ mũno. Atĩ wathiĩ na niĩ na nĩ sorry nĩ gũtũ nĩ tondũ nĩ njokagĩra ũũ kaingĩ, wathiĩ mathiko-inĩ ũrakora ngandamia ciarĩtwo harĩa bara kuma haha nginya kũrĩa no igana igana igana. Na tene gũtiarĩ ũguo. Nĩkĩ nĩ mbugi yatereire mũriha mũhe? Rĩu nĩ ho tũrauga rĩmwe ona tũgĩtindĩka ũhoro wa value addition rĩ, no nginya tũmĩtware na njĩra ya kahora ya, tondũ agũri acio a ngandamia rĩ matiendaga ikorwo igĩthondekwo mũno, for example ya. Na to tũcoke tũririkanage it's a global village, to Kenya tu twĩna ngandamia. Yeah, so no nginya demands citũ cikorwo nĩ cirarora ĩ tũngĩ kĩrĩa tũretia tũngĩimwo rĩ gũgũthiĩ atĩa. Na rĩu nĩ ũramenya wakorwo we nĩwe mũnene kana we nĩwe minister wauga ũguo rĩ, nĩ ona cia kũgũrwo we wĩ o sawa tondũ wĩ ũrarĩa sawa. Cia ngandamia. Nĩ ũrarĩhwo nĩ mbeca cia mũingĩ. Ũrarĩhwo nĩ mbia cia ũrĩa wĩ harĩa thĩ rĩ, nĩwe watiga na kĩeha na kĩrĩro, tondũ nĩ aragũragĩrwo nginya 300, rĩu nĩ kĩbaũ ya arabu. No ngwĩciria atĩrĩ mũhesh, na it's okay, no, it is my observation, ngwĩciria atongoria me thirikari-inĩ nĩ lazy mũno, tondũ rĩrĩ mũhesh, twĩna kahũa, okay, nĩ wega deputy president akoretwo akĩrora ndeto ĩyo na arĩ Colombia. Twĩna makorobia, twĩna ngandamia, twĩna macani, na no tũrathiĩ na mbere na kũrĩra. Ta rĩu ngandamia, ta rĩu no not ngandamia, makorobia. Tũraigua bũrũri magũragwo, mabũrũri mangĩ maragũrwo ta thahabu, no nĩ ũrakorwo no tũrathiĩ na mbere na kũrĩra na ũkarigwo, na kwĩna mũndũ ũrĩa in charge, kwĩna ministry, a whole ministry in charge ya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ trade, okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kana andũ nĩ kĩĩ matarathiĩ gũtwethera thoko njega mwaka mũgima na wainĩkĩrĩria. No ũkoraga maũndũ mamwe ta macio rĩ, tũririkane ngirigaca nĩ devolved ĩ mwena-inĩ wa county ya, na extension officers, CCs a ngirigaca othe nĩ a thirikari ya county. Na then kwĩna rĩu ihonge cia thirikari nene. Rĩu wakorwo waria ũhoro wa kĩrĩa export, kwĩna ĩno HCDA ĩno ya kĩrĩa ya horticulture ya thirikari ya county, nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari nene ĩkamera ithuĩ gũkũ gwitũ rĩ twĩna ngandamia, twĩna makondo, twĩna marigũ, twĩna indo ici ingĩ ciothe, no twende gũkorwo tũgĩcarĩrio thoko kana tũkĩrwo ũrĩa tũngĩgacĩrithia nĩguo mũrĩmi one wega. Koguo thirikari ĩyo ya kaunti ĩngĩikara hau rĩ, ririkane kwĩna kaunti 47, andũ acio a thirikari nene rĩ magũthiĩ kũrĩa maretwo, tondũ to nginya matienda ningĩ kũhana tarĩ o maratindĩka agenda yao ya gĩsiasa. Koguo thirikari cia kaunti, maũndũ ma ngirigaca no nginya nĩo makuoerera. Wakorwo nĩ ũhoro wa value addition, nĩ thirikari ya kaunti. Wakorwo nĩ kũgucĩrĩria investors mwena wa ngirigaca, nĩ thirikari ya kaunti. Wakorwo nĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu ũgũkora indo ta makondo, rĩmwe twagaga kwendia kũrĩa Europe nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ tũtikinyĩtie gĩkĩro gĩa kũrĩa, ũgakora atĩ he ndawa tũrahuhĩra matarenda, he tũgunyũ tũroka kana kĩkĩ, nĩ thirikari ĩyo ya kaunti gũtigĩrĩra nĩ yathomithia mũrĩmi. Ũrĩa akũhuhĩra wega na ũrĩa akwendia makondo marĩa maiganĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo rĩmwe nĩ tũkuga nĩ thirikari nene, no thirikari ya county maũndũ mothe megiĩ ngirigaca nĩo magĩrĩire gũkorwo makĩnyitĩrĩra. Ĩĩ. Na tũgĩcokereria no tũkorwo mwaka nĩ wathira tũtegũ point county ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Onao matigĩkomete mũno. Makomete mũno, makomete mũno, tondũ ona maũndũ macio rĩu ta macio tũraria ma macani rĩ, nĩ ũndũ nĩ ti decentralized. Macani makoragwo meigĩte ya koguo na thirikari ya county ndĩgũbatara gwĩka ũndũ mwena-inĩ wa macani tiga kũrĩhia ceci. Ceci, indo cithiĩ county. Indo cithiĩ county. No rĩu woka indo iria rĩu cigũbatara county nĩ indo iria ũkoraga nĩ tu cooperatives. Nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa makondo, ũhoro wa ngandamia, ũhoro wa marigũ, ũhoro wa indo ici ingĩ cia mĩanga na iria cirakũrio nĩ mũrĩmi mũnini ya kũrĩa. Aya, nĩ wega mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ wega onawe ũgakĩũria gavana waku nĩ atĩa areka. Nĩ wega ũkamũria kĩũria, ũkamũria, tondũ ngandamia twaciũrũria bara rĩ, ona ĩkorwo ndũrĩ na input hau rĩ, nĩ ũrarĩrĩria na acio mena kũu igũrũ, tondũ andũ gavana angĩkinya ithuĩ tũtangĩkinya. Hena mĩrango angĩhingũra ithuĩ ona tũtarĩ service yayo. Na nĩ wega ona gavana nao makĩmenye hĩndĩ ĩrĩa Wanjikũ aragĩthiĩ na mbere na kũnyamarĩka, onao no kĩoneki kĩao marathiĩ na mbere na gũkĩhotomia. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, twĩna Mheshimiwa Irũngũ Nyakera na kũrĩa bodi kũrĩa gwa KEMSA, nĩwe chairman wa bodi kũrĩa thĩinĩ wa KEMSA. Kwĩ hĩndĩ kwĩrĩga kũrũra mũno tũkĩigua ungumania kũu, njiguaga ũhuhaga mĩrũri ona ũkĩhĩtũkĩra bara ndũiguaga kũndũ gũkũ ti kwega. Tũgũkorwo tũkĩmenya maũndũ makinyĩte kũ. No mbere nĩ nyambe ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Fiscal Africa, arĩa mena broti kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, kũndũ kwega gũthaka kwĩna mĩtĩ na kũruru wega na rĩera rĩega. Broti ici ciĩ thĩinĩ wa project ĩretwo Thika Grove Chania, na ciĩ ndagĩka 2 tu kuma harĩa Blue Post Hotel, barabara-inĩ ya Gatanga Road, na ciĩ thĩinĩ wa modern gated community. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ wa gũikara, na tĩri nĩ red soil. Thogora wa broti ici rĩ, akorwo kwenda ithi nĩ 2.95 million, okorwo kwenda quarter acre nĩ 5.8 million, na no ũgũre ũrĩa ũkwenda nginya ĩka 1, 2, kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko. Arania na Finsco Africa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0711 082 307, 0711 082 307, kana ũmakore harĩa Fishnu Plaza, ground floor, kũng'ethanĩra na Spar Mall, Thika Road. Aya nĩ Fisco Africa magĩkũrehera broti harĩa hakuhĩ na Blue Post Hotel, barabara-inĩ ya Gatanga Road. Hau ngwĩraga nĩ handũ ũngĩgĩthiĩ no guthũke Nairobi, ũke wĩrute biacara ciaku, ũcoke nĩ hakuhĩ mũno makĩria. Na nĩ ũkĩũĩ mĩthiĩre ya Thika Road, barabara ĩkĩrĩ njarie, nĩ yathondekirwo ũguo, hau ndigũtinda ngĩtarĩria makĩria. Tũkĩingĩra kũrĩa gwa KEMSA, maũndũ mahana atĩa? By the way, rĩu nĩ wĩra rĩngĩ, nĩ wĩra ũtamenyerete, ona ndiũ kana nĩ wĩcirĩtie ũrĩa ũngĩthiĩ kũrũgamĩrĩra bodi ya kũrĩa gwa KEMSA. Ona ndiĩcirĩtie. Ona ndiĩcirĩtie, ndaigua KEMSA ngaigua o ũguo arauga atĩ corruption kũrĩa ĩrahua mĩrũri. Yeah. Na niĩ ona rĩrĩa twathikagĩrĩria harĩa president akĩũrio cia KEMSA, akiuga, "We'll do whatever it takes," atĩ ngwĩka ũrĩa wothe ingĩhota ya ndigĩrĩre atĩ KEMSA nĩ gwathera. Na mũthenya ũcio ũngĩ, tondũ yarĩ Sunday, nĩraririkana mandĩ kĩroko nĩrĩa ahũrĩire ya akĩnjĩra President mwenyewe agĩkũhũrĩra? Ĩĩ, nĩwe wahũrĩire kĩroko gĩa thaa 3 ya akĩnjĩra, "Wĩkũ?" Niĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ wabici. So akĩnjĩra rĩu he twĩna thĩna, he handũ ndĩrenda ũndeithie. Akĩndarĩria cia KEMSA, akĩnjĩra ũhoro wa cartels, akĩnjĩra ũhoro wa ungumania, akĩnjĩra ũhoro wa wagi wa ndawa na maũndũ macio mothe. Na rĩu nĩ brief aheire na akĩnjĩra icio ciothe nĩ arenda ngarũre. Na akĩnjĩra nani angĩigua nĩ ndaingĩrĩra maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩ ndatiga kũhũrana na ungumania, ndambĩrĩria nani menye gacĩra nĩ kamwe. Anjĩrire ũririkane njĩra nĩ ĩmwe na ndigakorwo ho ya no igũrũ wa ũguo. Akĩnjĩra gĩtũmi gĩa gũthura nĩ ũndũ nĩoĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrana na cartels. Akĩnjĩra wĩra wa cartels ndakũbundithia ya wa kũrũa nacio. So kuma tũkinya kũu, he maũndũ mathĩna maingĩ mũno twakorire na nĩ tũkoretwo tũgĩtheria. Wa mbere, ta ũrĩa njugaga nĩ atĩ Twakorire andũ culture njũru mũno ya wĩra ya. Na nĩwona wĩra nĩ aruti a wĩra, aruti a wĩra mangĩkorwo matirĩ nawe ta atongoria kana ene kambuni rĩ, gũtirĩ wĩra ũkũrutĩka. Ndakorire makĩria ya andũ 200 mararutĩra wĩra mũciĩ. Yeah. Matirariboti wabici. Matirariboti wabici, nao mũico wa mweri rĩ nĩ maikio mbia ciothe, gũtirĩ atĩ kĩrarengwo, na ũgakora nginya amwe nĩ maroya leave na ĩka approve. Na matũrĩ te marutĩire wĩra mũciĩ. Na rĩa mũciĩ. Angĩ nĩ marandĩkithia overtime na me mũciĩ. Ũgakora nĩ watchman na e nyũmba gwake. Ũgakora nĩ mũndũ wa warehouse na e nyũmba gwake. Ũgakora nĩ ndereba na e gwake nyũmba. So o mwaka o mwaka matũrĩaga ciringi mirioni 365 yeah, me mũciĩ gũtarĩ ũndũ mareka. Yeah. Na nĩkĩo mũthenya wa mbere gũkinya o ũguo twaugire othe mambe macoke. Tũkĩmahe tũkiuga rũciũ inyuothe mũcoke wĩra nĩguo tuone nũ ũtakoragwo kuo. Ngĩrwo ĩhĩ gũtithiaga ũguo, mendaga magacoka kahora kahora, rũciũ mũkauga 70, mũthenya ũcio ũngĩ ngiuga ca kĩothe macoke. Rĩu nao arĩa maikarĩire itĩ ciao rĩ, tũkiuga mambe mehere ya, tondũ kwarĩ na angĩ rĩu makĩrehetwo ta ma managers ya acio, tũkĩamba tukiuga macoke kũrĩa maumĩte ministry-inĩ. Thutha ũcio tũkiuga tondũ rĩu aya 200 maracokire rĩ, reke andũ 200 mainũke ya. Rĩu hau hakĩrehe thĩna mũno, ngĩrwo tũtingĩkorwo Ũrehe na mainũke hau. Ndũkĩ marakĩrĩ mũciĩ nona rĩu maingĩra rĩ, nona bado nĩ namba ĩrĩa ĩ wabici thĩ ndĩakĩneneha. Tondũ rĩrĩ a merĩ me mũciĩ rĩ, kũrĩ na Gwakĩrehirwo angĩ angĩ. maramarutĩra wĩra. Ĩni gwakĩrehirwo angĩ. Nĩ KEMSA yahanĩte tarĩ employment bureau ya ũndũ wa siasa. Ũkahũrĩra ũkanjĩra wĩna brother yaku, ngakwĩra nĩoke noke na mũrata nĩguo Nĩ maroke. Nĩguo ngũteithie piũ, ndũkanandiganĩrwo. So tukiuga basi rĩu tondũ aya 200 moka rĩu, mwĩbangei mũmenye nĩ arĩkũ mangĩ 200 makũinũka nĩguo tũtigwo ũrĩa tũrarĩ. Andũ matikongerereke ya, na nĩguo Na twĩkire. tũhonokie 365. Tũhonokie 365. Thaa ici ona o mweri o mweri tũhonoketie hakuhĩ ciringi mirioni 40 ya na mũcara o mweri, koguo he mwaka nĩ magana macio matano. Mirioni 500 rĩ, ikĩiganĩte kũgũra ndawa ya, tondũ ndĩroragio ĩ andũ acio rĩ, tondũ nĩ mainũka rĩ, magũthiĩ gwĩka atĩa? Andũ arĩa wona harĩa othe matarĩ na mawĩra mararĩ KEMSA, andũ arĩa matarĩ na mawĩra nĩ aingĩ mũno. Koguo aya ũngĩkorwo na andũ aingĩ mũno wabici gwaku, ona nĩ manyihagia output, tondũ wakorwo nĩ kũrũgama ararũgama, ũyũ ena mathaa ma nginya kũiya, ũyũ ena kĩ. So ĩyo yarĩ ya mbere. Kerĩ, tũgĩkora suppliers matirĩhagwo ya, wakorwo nĩ ararehe ndawa ndararĩhwo. Na thĩna mũnene warĩ nĩ ũndũ wa mbeca cia COVID. Ya, COVID nĩ wĩiguaga nĩ andũ maiguaga ũrĩa KEMSA kwaiyĩtwo COVID, COVID ya KEMSA, na nĩ ma ũici ũrĩa warĩ kuo warĩ mũingĩ mũno ya. Na igũrũ wa ũici ũcio rĩ, kwarĩ na ndawa na indo iria ciagũrirwo cia KEMSA, ũgakora nĩ body bags cia cia gũthika andũ, cia kuoha mĩĩrĩ na kĩ, iria ciagũrĩtwo na njĩra nene mũno, kaigua kwĩna body bag mirioni 3, ya, tondũ nĩ ciarĩ matenders. So andũ aya nĩ marehire Mendaga tũgĩkua atĩa, no mĩbango rĩu Nĩ gwetha mbia na njĩra gwetha cio. mbia. So icio rĩ cirĩ oro kũu cihũire kuo ya, ũgakora PPE ici ingĩ ya cihũrĩte kuo, ũgakora masks cihũrĩte kuo. So andũ acio no ngĩgeria kũmakinyĩra rĩ, makuga niĩ nĩ mwanjĩtirie, nĩ ndarehire, nĩ mwandĩhire, niĩ hakwa niĩ ndĩrokĩra ya. So hau nĩkĩo njugaga haro cia KEMSA, cia COVID rĩ, gũtirĩ atĩ mbeca tũkahota gũkinyĩra. Rĩu mũndũ nĩ akũreheire Icio nĩ njũra nawe. Nĩ njũra nago. Mũndũ nĩ akũreheire kĩrĩa face mask ĩrĩa ĩna itebaĩ, nĩ ũraririkana mũndũ ekĩraga ũkerwo we wĩ cartel tondũ ĩrauma ngiri ya, thaa ici nĩ kĩbaũ ya, na cihũrĩte kũu. Koguo no tũngĩciendia rĩ, tũngĩciendia kĩbaũ, ona wa kũgũra na kĩbaũ kĩu rĩ, no gũtirĩ ya. So twĩna makĩria ya birioni 1 ya indo iria ciagũrirwo cirĩ oro hau, no ona citingiuma ciringi 100 ya. So ũgakora mbeca cia 3.5 billion. Cia KEMSA nĩ ciorĩire hau. So mbeca icio ciũrĩte rĩ, rĩu igatigĩrĩra atĩ ona andũ arĩa marehire ndawa na indo iria essential rĩu ona matirarĩhwo, tondũ mbeca icio nĩ ciorĩire kũu. Then gatatũ na kĩmwe rĩngĩ ona marehire indo ici rĩu o nĩ marĩhirwo ũndũ ũcio nĩ yathirire. Acio a COVID nĩ marĩhirwo. Nĩ marĩhirwo. Ona mũthenya mweri 8 gĩthurano gĩkĩroka nĩ marĩhire mirioni 972. Ya, koguo hena tondũ makĩrĩ o thirikari ĩyo rĩ, maugire nĩ tũĩ gwathuranwo rũciũ twahota kwaga gwĩka ũrĩa kũrĩhwo, koguo ũmũthĩ rĩhai, na cikĩrĩhwo. Ya, so matietigirwo na mathirĩ acio marĩhĩtwo cio, eh. Ciothe. Andũ arĩa matarĩhĩtwo cia COVID nĩ itikinyĩte mirioni 100, na andũ arĩa tũtigĩtie kũrĩha ici indo iria tũgũraga o mũthenya nĩ 3.7 billion. Ya, koguo nĩwona rĩu harĩa thĩna ũrĩ. Tũke mwena wa counties. Counties nĩ makinyĩte handũ makona ona mathi KEMSA rĩ, matirahingĩrio maũndũ mao wega. Mathi na indo cia mirioni 10, makaheo indo cia mirioni 2, icio ingĩ makerwo gũtirĩ. Ya, so KEMSA nĩ ĩrendagia gatirĩ, gũtirĩ, gũtirĩ. Ya. Koguo ĩrarimũ ya course ya kĩrĩa kĩratũmaga ndawa ikorwo ikĩaga thĩinĩ wa kaunti. Ĩĩ, tondũ wenderio gũtirĩ rĩ, ũgathiĩ kũndũ kũngĩ, mbei ya kũgũra kũndũ kũngĩ ĩ igũrũ mũno. Koguo kĩndũ kĩrĩa kaunti ĩngĩgũrire na ciringi mirioni 10 kũrĩa KEMSA, ĩkagũra na mirioni 40 kũrĩa nja. Ya, so ona budget, tondũ nĩ magĩkoragwo na budget rĩ, ũkona budget nĩ yaneneha mũno na yakĩra, nĩkĩo ona indo mararemwo kũgũra. So ũkona rĩu county cigĩtiga kũrĩha mathirĩ mao kũrĩa KEMSA. Ya, na tũgĩkora 3.6 billion thirĩ ũrĩa counties ningĩ yarĩ naguo wa KEMSA. So ũrĩa twekire nĩ gũkorwo nĩ tũraririe counties nĩ tũraciĩra cicoke, nĩguo twambĩrĩrie kuona ũrĩa tũngĩ maserve wegega. Rĩu ta thaa ici he iria twĩtaga essential commodities, cikoragwo ciĩ kalisti ga kĩndũ ndawa 47 iria citangĩaga o thibitarĩ o thibitarĩ. Twakorete no inya tu ciarĩ kuo, ici ingĩ 43 gũtiarĩ. No thaa ici harĩa tũkinyĩte, mweri ũyũ ũgĩthira tũgũkorwo na 38. Ya, harĩ icio 47 tũgũtigĩrĩra atĩ na tenda iria cirekĩrirwo ta mweri mũthiru, cikĩrĩka ũguo ciambĩrĩria kũheanwo ciothe 47 igũkorwo ho, tondũ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ o county o county magĩũka kũu nĩ marakora indo ciao ciothe. Ĩĩ. Na ũhoro tenda ici gũkĩheanwo mũheci rĩ, angĩkorwo nĩ kũrĩa mathirĩ macio tuma ke 3.7 billion, angĩkorwo tondũ challenge ĩmwe ĩkoretwo ĩ ya mathirĩ, ũhoro wĩgiĩ pending bills, gũtirĩ handũ itarĩ. Na andũ nĩ makoretwo me reluctant, tondũ rĩu ona maigua kawĩra kanire makoiga, "Ĩ, nĩ megũtũrĩha rĩu." Kandarathi ici mũranĩrĩra mwĩna assurance andũ a maramũsupplyra matikuonio ruo rũrĩa makoretwo makĩgerera. Reke tuge mbere indo iria ona icia 3.6 icio twĩna mathirĩ rĩ, stock itũ rĩ nĩ kĩndũ birioni 8. Ya, koguo nĩ kuga ona tũngĩendia indo iria twĩ nacio rĩ, ici 3.6 nĩ tũkũrĩha. Ya, then thirikari thaa ici president nĩ augĩte nĩ magũtũcokeria mbeca iria ciorire cia COVID. Ya, koguo he birioni 2 iria twetereire twĩkĩrĩrwo thaa ici. Ya, twekĩrĩrwo icio rĩ, nĩ tũkũhota rĩu gũkorwo twĩna cash flow njega, tondũ rĩu harĩ icio nĩ tũkũrĩha acio amwe cia 3.6. Andũ tũrenda kũrehe iria twĩtaga credit days thĩ wa thikũ ya 60. Ya, tũkinye harĩa thikũ 60 ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo, gũtirĩ mũndũ ũroga ndĩna thirĩ wa mwaka. Ya, thaa ici nĩ tũcirehete thĩ, twacikorire cia kwĩ mwaka ũmwe, thaa ici we are about 180 days, hakuhĩ mĩeri 6 ya arĩa tũtarĩhĩte. No o ũrĩa ciroka tũrathiĩ tũkĩnyihagia. Rĩu twaheo ici rĩ, twenda kwamba gũcikinyia kĩndũ mĩeri 3, gũkorwo gũtirĩ na mũndũ ũrauga atĩ ndĩna makĩria ya mĩeri 3 itarĩhĩtwo. Ũngĩthiĩ kaunti nĩ ũgũkora andũ mena mĩaka 5 matarĩhĩtwo. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩeri 6 thaa ici. Ya, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmahingagĩria makĩria. Ĩĩ. Thank you. Nĩ tũgũka nginya haha ũguo na nĩ gũkoretwo kwĩna nginya corruption nyingĩ mũno makĩria ndeto-inĩ ĩno ya ndawa, nginya cikiuma KEMSA gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa kaunti hau naho ndiũĩ nĩ atĩa. No tũgĩthiaga na mbere na gũkĩaranĩria na mheshimiwa Irũngũ Nyakera, reke nyambe ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ Fervent Properties, nĩ tondũ we nĩ tondũ wa we ũrenda handũ ũgĩkorwo ũkĩigithia. Ũngĩhumbĩka gatĩri ũgakona kana ũkendia matukũ mokĩte yoka na wake ũikarage. Nĩ maragwĩtĩra broti kũrĩa mwena wa Kamuru thĩinĩ wa project ĩretwo Kamuru Ng'ũndũ. Broti cia kwĩna Brookside International School, Kamuru Hill School na St George Secondary School. Broti ici ciĩ kilomita 3.5 kuma barabara ya Kangundo Road na igaĩtwo na 40 by 60, thogora arĩ 650,000. Favet Properties mena project ĩngĩ ĩretwo Josca Dovoine. Josca Dovoine nĩ broti cia hakuhĩ na Mama Ngina Children's Home na iriganĩtie na Sunshine Boys School na ciĩ kilomita 10 kuma Kangundo Road, ikagaywo na 50 by 80, thogora arĩ 500,000 peke yake. Wega wa Favet Properties nĩ atĩ no ũrĩhe cash na no ũrĩhe kahora kahora kũringana na ũhoti waku wa kĩmũhuko. Wĩke ũmũthĩ, no wĩkinye wabici-inĩ ciao, ũthiĩ harĩa Rwai, Post Office Building, second floor, yuma kũrĩ hau na mũkorwo mũgĩkĩaranĩria kana ũmahũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno ũrona thĩinĩ wa screen yaku, nĩ 0716 44 22 77, 0716 44 22 77. Waranie na Favet Properties na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na mũgũnda kũrĩa mwena wa Kamuru na kũrĩa mwena wa Joska, maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo na ũkorwo ũkĩrĩ handũ ũngĩta haku, no ti hanyu kana hakũringaringagĩrwo mũrango oro mũthenya. Ndeto ĩgĩtariĩ ta ũguo, tugaga ũkarĩa ciringi ũkahitha ciringi na tĩri, ngwĩraga noguo ũtateaga. Arĩ na Favet Properties na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Kamuru na kũrĩa mwena wa Joska. Tũgĩthiĩ na mbere, twathiĩ na mbere kwaria mheshimiwa Hairũngũ Nyakera na nĩ board chair wa kũrĩa gwa KEMSA. Ndeto cia KEMSA nĩ ũciũĩ, nĩ ũkũririkana mũndũ wahĩtũkagĩra bara akĩigua kwĩna kandarathi, ngwĩciria nĩguo mũratwarithia ĩno, he mũndũ wahĩtũkagĩra bara. Ndiũĩ ũrĩa, okay. Acio arĩa mũkorotao ti handũ agĩtũkagĩra. Ũngĩ akĩhoya ũtukũ, agĩũkĩra rũcinĩ agĩkora KLPO, agĩkora harĩa. Koguo nĩ ndeto cirarigithĩtie andũ mũno makĩria. No crisis ya COVID rĩ, reke tuge ona ithuĩ tũtiĩharĩirie ya o ta mabũrũri marĩa mangĩ, na nĩ yakinyĩte, nĩ yakinyire handũ atĩ nĩ wakorwo nĩ masks cirabatarania, no magũre kũrĩ o mũndũ wothe ũrĩa wĩnacio ya tondũ andũ arĩa mararora makauga gũtirĩ ya. Wakorwo nĩ PPE icio, protective clothes cia mathibitarĩ, nĩ maretio no matirĩ, makauga mũndũ wothe wĩnayo ũka ũtuonie proof, tũkũ help you ũrehe, tondũ kĩrĩa kĩ certain, tiga mũndũ ũmwe tũĩ ũrĩa wendaga kwendia rĩera, acio angĩ othe delivery ĩho ya ti Nĩ marehire indo. Nĩ marehire indo, no ũrĩa rĩu ũkĩrora nyamũ ta masks ciarehwo rĩ, na cikĩingĩha mũno rĩ, WHO makĩambia kũheana cia tũhũ. Mafactory volume cia ũguo na globally nĩ kwarĩ kĩrĩa rĩ, bei ĩkĩgwa ya, so iria ciendagio nĩ KEMSA rĩ, gũtirĩ rĩu mũndũ wacigũraga, na wakamwĩra macenjetie bei narua rĩ, magĩtigwo na indo ciao. So mwena-inĩ wa procurement ndigwĩciria he nĩ mangĩa procure na njĩra ĩngĩ, tondũ ũngiuga atĩ rĩu ta ici tenda icio kugaga tũrekĩrire, by the time mũrarĩkia evaluation ya tenders nĩ mĩeri 3. Andũ acio maheo tenda ĩyo ya ningĩ kũrĩa marathondekagĩrwo indo icio rĩ, nĩ maheane riboti, merwo okay, nĩ tũkambĩrĩria kũmũrehera within the next 3 months ya tondũ ona acio marakĩra mena order ya ingĩ. So it's a period of 6 months kuma wambĩrĩrie. Rĩu wakorwo nĩ COVID na nĩ crisis rĩ, kweri wĩna mĩeri 6 ya kwambĩrĩria kũ pre-qualify andũ na nĩ kĩ gũthaitĩra na ihenya na ihenya. Nĩ na ihenya, nĩ na ihenya ya, so na nĩkĩo wonire rĩu ĩgĩtuĩka crisis kũrĩa. Na management ĩgĩkorwo ĩ slow mũno, nĩ tondũ toguo rũiga, ũgakora kwĩna indo nyingĩ mũno ciagũrwo cia koma. Ũhoro wĩgiĩ decision making, ũndũ ũcio nĩ watekire ihinda inene mũno. Indo icio ikĩhana ciathiĩ nĩ ta gũteo ciateo thĩinĩ wa mathiko. Tondũ ihenya mangĩambĩrĩirie kũrehe mbei icio thĩ ya tondũ maramenya waigua nĩ yagwa ndĩgacoka igũrũ, nawe ũkagũithia nĩguo mũhote gũkorwo nĩ mũraciendia. No hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ harĩa tũrĩ rĩ, ũmũthĩ ingĩenda kwendia kĩndũ thĩ wa mbei ĩrĩa ĩkĩ kũrĩa KEMSA, no nginya twandĩkĩre cabinet, no nginya cabinet ĩtũhe rũtha rwa kwendia, kana minister. Atũhe rũtha rwa kwendia na bei ya thĩ. So ũgakora watũmĩra mũndũ akoria, hĩ, ĩ ndagwĩtĩkĩria rĩ, nĩ niĩ ngakorwo, nĩ niĩ ngerwo. So ũgakora o mũndũ nĩ aregeria kwĩrigĩra. Yeah. So hau nĩho thĩna wokire. Mwena-inĩ wa nĩ ũkũrĩtie ũhoro wa Ũkora ũrĩa ũkoretwo tondũ ta rĩu rĩ, na ndiũĩ harĩa KEMSA hengĩũkĩra na harĩa ngwatanĩro ya KEMSA na counties, nĩ tondũ nĩ ũiguaga atĩ ndawa nĩ cioka, nĩ ciĩkĩrwo ngari, no ona ingĩ cicenjanagĩrio ngari-inĩ, ũkaigua nacio itinakinya ciothe, kana ũkaigua ciakinya na ciauma hau ũguo rĩ, ngwatanĩro ĩno yothe nĩ ha KEMSA tũngĩmĩnyitĩra, nĩ ha county tũngĩmĩũrĩria kĩũria? Rĩu wĩra wa KEMSA, ũkĩririkana, nĩ wa thirikari nene, yeah. Na wĩra wa health nĩ devolved. Koguo ithuĩ KEMSA tũtwaraga ndawa mathibitarĩ 9800, hakuhĩ 10,000, ma counties, na o county, o county nĩyo ĩkoragwo ĩgĩtia ndawa icio, na matiĩtagia from the county level, metagia kuma kwĩ health facility. So tũticitwaraga nginya dispensary kũrĩa guothe metĩtie. Actually, no KEMSA tu ĩkoragwo na ability ya gũtwara ĩrĩa twĩtaga last mile. Na ithuĩ wĩra witũ ũthiraga mwaneana ndawa harĩa thibitarĩ, yacainwo, nĩ ya receive, makahũra mbica kanyamũ kau, gagatũmwo kũrĩa system ĩno itũ, ĩkahinga, ĩkauga nĩ twakinyia na nĩ matara nĩ ciakinya. Ya, na so far we have over 99% ya delivery. Ya ici hena iria cicokagio nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, nginya ũgathiĩ handũ ũkerwo dispensary ĩyo nĩ yahingire, ũkarigwo na metagia ndawa atĩa. Ya. Wega wa ndawa cia KEMSA nĩ ta mũrutwo wĩna uniform, atĩ kũrĩa ndũngĩuga atĩ ũrĩa ti mũrutwo, ũyũ nĩ mũrutwo, tondũ nĩ mũrutwo wĩna uniform. Indo ciothe cia KEMSA ikoragwo na stamp ya GOK, Government of Kenya, do not resell. Ya, na nĩkĩo wonaga nginya andũ amwe makĩenda kwaga kũgũra KEMSA, tondũ mangĩgũra cia kuma kũrĩa thibitarĩ ya Maina rĩ, ya pharmacy ya Maina rĩ, nĩ cigũka na nĩ akũhota gũciruta athiĩ agaciendie, no cia KEMSA ndũngĩendia. Ya. Cina mũhũri. Cina mũhũri, ya, na nĩkĩo ona twĩraga ma governors, ya, gũrai KEMSA, tondũ wagũra KEMSA, kamũira mũndũ ũgereke ndute Piriton ici from nyamũ ĩno cicenjie, nĩ wĩra mũhũthũ mũritũ mũno. Ya, na koguo na ithuĩ nĩkĩo tũgũthiĩ na mbere kũhũra citũ mũhũri. Ya, rĩu nĩ thirikari nene mwena-inĩ wa na Poisons, Pharmacy and Poisons Board na Interior gũtigĩrĩra rĩu nĩ mambĩrĩria kũ inspect ma pharmacies. Ya, mona handũ kũrendio ndawa yandĩkĩtwo government, kana ningĩ twĩre mũingĩ, ya, tũmatangathĩre, wagũra ndawa wone yandĩkĩtwo ũũ, thiĩ ũkaripoti borithi, ya, tondũ icio nĩ ndawa ciaku, ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩcirĩha. Ĩĩ. Nĩ kũiywo ciĩ. Nĩ kũiywo ciĩtwo, na no nginya tũhũrane na ungumania ũcio, no mũno mũno nĩ gũtigĩrĩra nĩ tũrera governors, rekei tũgũre kũrĩa KEMSA. Oho. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Gĩtobe tũkĩria tũkorwo tũgĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha na tũkorwo roho tũgĩgĩtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa gwa KEMSA, na nĩ wakĩigua kwĩna mwĩhoko, kũringana na ũrĩa twakĩrwo nĩ mheshimiwa wĩ kũndũ ũraigua gũkaigua, "Ah, nĩ KEMSA." Uu, tigana kũu aya, twambe twĩkĩrire nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũtirihe ndereti. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ũrerorera Kameme TV. Ithuĩ Fervent Properties Limited twakwenderia broti very prime cia 40 by 60 mwena wa Kamuru, kilomita 3.5 kuma Kangudo Road, na bei bacĩrĩre ya ciringi 650,000 tu. Na kuo mwena wa Joska Ndovoini, kilomita 10 kuma Kangudo Road, tukakwenderia cia 50 by 80 na bei ya ciringi 500,000 tu. Site visit nĩ o mũthenya. Kwa ũhoro makĩria, cera wabici-inĩ citũ, Ruai Post Office Building, ngoroba ya kerĩ, kana ũhũre thimũ kũrĩ namba 0716442277. Fervent Properties Limited, guiding you home. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani nĩ aragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho harĩa kanitha-inĩ wao wa Kasarani hakuhĩ na wabici ya DO. Kĩgoco gĩkĩ gĩgatongorio nĩ Martin wa Janet and the Band na no gĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV. Thimu ya kĩgoco gĩkĩ nĩ kunanga magongona mothe moru na kwambararĩria Ngai kĩgongona. Nĩ tũkanyitanĩra. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Oh yes, ngatho cia mwanya thengio muno makiria ni twagicokereria tugitiriha ndereti twina mheshimiwa Irungu Nyakera na nĩ ndĩrona andũ maroiga atĩ nĩkĩ gĩtũmaga twathiĩ thibitarĩ tũkerwo gũtirĩ na ndawa. Na ngwĩciria nĩ ũkũgeria ũgĩtarĩria hau ũguo, no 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 twende clarification wega na na ũhoro wĩgiĩ county nĩcio cikĩrĩ na function ici, no rĩu nao maugaga KEMSA ndĩratũhe ndawa na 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 rĩngĩ Wanjikũ arora rĩu arona no arora nĩ thĩna nĩwe tondũ thaa ici nĩwe ũikarĩire gatĩ kũrĩa. Counties rĩ nĩcio igũraga ndawa, ti gũcihe, nĩ kũgũra. No ũrĩa twĩkaga na nĩkĩo njĩraga tũkoretwo tũkĩaria na counties, tũkamera magũre ndawa kũrĩa KEMSA nĩ ũndũ wa maũndũ mana. Wa mbere, bei ya KEMSA nĩyo ĩ thĩ biũ, tondũ ithuĩ tuongagĩrĩra kamanjĩrĩ kanini twagũra ndawa, na tondũ tũgũraga na ũingĩ rĩ, tũgũraga na bei bacĩrĩru mũno. So koguo nĩ kuga magũra gwitũ bei marĩgũraga hakuhĩ a third ya kũgũra kũrĩa nja. Kerĩ, quality, tondũ ithuĩ ndawa citũ ciothe cigeraga labu itũ kũrorwo na supplier ũcio nĩ aramenya ũrĩa tũroraga quality, koguo gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ kĩũru gĩgoka kũrĩa KEMSA. Gatatũ, ũrĩa ithuĩ tũrehaga ndawa nginya kũrĩa macinani, ithuĩ ndũigua aingĩ matwaraga kũrĩa head office ya ithuĩ KEMSA ĩtwaraga kwa ndĩronagio ta video ĩngĩ ya ndawa cigĩtwarwo kũrĩa West Pokot, igakinya handũ igekĩrwo boti-inĩ, ũtwarwo dispensary nginya ya kũrĩa thĩinĩ wa Turkle Gorge ya na mũico tũmaheaga na thirĩ. So county tũmaheaga na thirĩ wa hakuhĩ mĩeri 6 ya marĩhwo nĩ thirikari nĩrĩo marĩhaga thirĩ wao wa KEMSA. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmahe na thirĩ. Koguo ona county ĩkiuga atĩ ndĩrĩ na ndawa, no ĩkorirwo either matiĩtĩtie ndawa kana ndawa matirĩhĩte thirĩ wao. Nĩ rĩu ũngĩkĩaga kũrĩha thirĩ ningĩ mĩeri 6 rĩu yakĩra rĩ, ĩgakorwo Kana gatatũ, he ndawa iria ũrĩa ngugĩte citakoretwo ciĩkuo. Ya etie ndawa cia ciringi mirioni 10, akaheo ndawa cia mirioni 6. Koguo ici ingĩ cia mirioni 4 rĩ, akorwo ndanaheo, agathiĩ gũcaria kũrĩa nja. Ĩĩ. So no ithuĩ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũgũtigĩrĩra within the next 2 months ya atĩ nĩ tũgũkinyia percentage ya 80% ya iria county metagia na tũkamahe. Ya nao counties tayari nĩ manjĩrĩte magũkorwo makĩrĩa. No ndende gũcokeria ngatho gavana wa igũrũ ya na gavana wa igũrũ arĩ chair wa county wa governors, na gavana Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi e chair wa health committee. Ya nĩ makoretwo magĩtindĩka ma governors marĩhe mathirĩ mao ma kũrĩa KEMSA, na o ũrĩa tũramarĩha noguo na ithuĩ tũrathiĩ na mbere gũthondeka. Ona he gavana Sang ndaririkana warũgamire akiuga we ndarĩ na thirĩ kũrĩa KEMSA, no andũ arĩa matararĩha KEMSA nĩo maratũma onake age kwenderio ndawa nĩ KEMSA, tondũ KEMSA no nginya ũnganie mbia cia andũ othe nĩguo ihũrie makũmbĩ ĩhote gũkorwo ĩkĩmarĩha, ĩkĩmagũrĩra ndawa othe. Ĩĩ. Ũguo haha woiga rĩ, wagĩrĩru wa ndawa rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrathiĩ chemist, Mũhesh, ũkaigua ndĩna ndawa mĩthemba ĩtatũ, no nĩ ndawa ĩno, ndĩna ĩno na ndĩna ĩngĩ. Ũkorĩte difference ĩno na ĩno nĩ ĩrĩkũ? Ũkerwo ĩno rĩ, atĩ anga ĩno anga Generic. Ĩĩ. Ĩĩ. Hau athiaga atĩa? Generic nĩ iria cikoragwo ona nyingĩ ũkoraga nĩ India na China makoragwo magĩcithondeka. Nĩ iria patent cia kũrĩa America ciathirire, koguo rĩu aya magetĩkĩrio gũcithondeka, tondũ ndawa nyingĩ mũno cigĩaga goro nĩ ũndũ wa ĩyo ĩtagwo patent na royalty. Yeah. So generic cikoragwo cirĩ, no gũtirĩ gĩtũmi ndawa icio citangĩthondekerwo Kenya. Thaa ici 60 to 80% ya ndawa citũ tũ importaga kuma mabũrũri ma na nja. Na nĩkĩo ona ũkĩrora tender icio tũraikirie nyingĩ twandĩkĩte local manufacturer, local manufacturer, tondũ tũrenda kũnyitĩrĩra andũ arĩa marathondekera ndawa ici gũkũ gwitũ, ti arĩa marathondekera nja ya bũrũri. Wĩra ũyũ ũrona ũgĩgũtwarithia atĩa? Tondũ andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa woneirwo wĩra ũyũ rĩ, maugire president nĩ akũnina. Ũrona atĩa na wĩra ũyũ, ũratirithania atĩa naguo? Wĩra ũyũ rĩ, ndũkwenda wendaga mũndũ ũgũka wĩ very firm ya na wĩna mũbango wa ũrĩa kũrĩa ũrenda mũthi ya. He kiugo ũrĩa kĩrĩa Felix, chief of staff, nĩwe wahũrĩire akĩnjĩra ũrĩa magũcirĩte na president, mahe na president akiuga tũkũmũhe no ũndũ ti mũhũtu. Rĩu ndiũĩ nĩo mokiuge ndiũĩ. Ndarĩ na ũkoroku. Ndarĩ na ũkoroku, tondũ ũngĩkoroka kũrĩa rĩ, nĩ ũgũthũkia maũndũ, tondũ hena maũndũ maingĩ wonaga angĩkorwo twĩ na budget ya birioni hakuhĩ 50 ya, so no ngo njugĩte nengera 20 ya, so nĩ wona nĩ wathũkia ya na nĩ wa ungumania ũyũ ũrona ngĩhũra na ũguo naguo rĩ, ndingĩhota, tondũ mũndũ amenya ona ni he kaũndũ ndeka rĩ, rĩu kau nĩko makũndũria nako ya na nĩ makũgiria hote gũkorwo nĩ ndĩraruta wĩra. Koguo nĩkĩo niĩ njugĩte niĩ ndĩrenda wĩra tũrute ya ĩĩ. Thengiũ mũno. Ndĩrenda rĩu tume KEMSA, ndĩrenda ndagĩka ta ithatũ inya itigarĩte na icio cia KEMSA. Rĩu tũgĩikara tũgĩkũroraga mũno ũrĩa maũndũ maraikara kũrĩa, ũkĩnyorothe na nĩgetha nĩ ũndũ wa rũciũ. Onawe no ũhĩtũkĩre hau bara wone. Nĩ ngũigua kana nĩ ngũigua inegene hau ũguo, nĩ ndikoĩ kabara kau, nĩ ndikoĩ, nĩ ndingĩraga mũno nao, nĩ ndaikara mũno na harandi mawe matukũ maingĩ mũno. Actually, randi mawe nĩ njikarĩte mĩaka mĩingĩ. Ona mbere ĩyo ndianotĩte KEMSA ĩ hau, icoka ngĩmenya kwagĩa inegene, ngĩmenya kĩo na nĩ ndĩhĩtũkĩra ngĩigue nĩ kũigua. Ahota gwĩtwo. Ndahota kũigua kwĩra ũhoro wĩgiĩ Nairobi, maũndũ maikarĩte atĩa? Tondũ rĩu rĩ mũno rĩu no tuge rĩu wĩ Nairobi. No korwo nĩ ũgĩthiaga ũkĩrora itanga kũrĩa Mũrang'a ũrĩa maũndũ magĩikarĩte na andũ aitũ Nairobi. Tene tugaga atĩrĩrĩ, Nairobi nĩ andũ a Mũrang'a. Ndiũĩ observation yaku kana noguo ũrona maũndũ maikarĩte. Siasa cia Nairobi ũrona mũno makĩria cikĩbĩba Mũgĩkũyũ na njĩra ĩhana atĩa? Nĩ ma thaa ici rĩ, ũrĩa tugaga Nairobi nĩ andũ a Mũrang'a kana nĩ a Mũgĩkũyũ a Mount Kenya rĩ, nĩ ma yeah. Because about 38 40% ya Nairobi nĩ andũ a Mount Kenya yeah. Nĩ ũmũthĩ? Ũmũthĩ yarĩ 38%, ngwĩciria ndĩcenjetie, it's around that. Na thĩinĩ wa ĩyo 40%, arĩa aingĩ nĩ a Mũrang'a yeah, of course, na acio angĩ makĩrĩ oro kũu tukĩrĩ Mount Kenya. Kĩrĩa tũingĩhĩtie nĩ ithuĩ tũikaraga Nairobi, no thĩinĩ wa ũtongoria wa Nairobi rĩ, tũtirĩ ho. Ndĩraroraga mĩtambo-inĩ ya gũkũ social media, ngona ũrĩa kũrũirwo nĩ andũ arĩa marenda itĩ icio cia Nairobi. Ngona nĩ kũrĩa nĩ Baluya na Jaluo, ya nĩo mararũĩra ũtongoria wa Nairobi, ya wathiĩ gĩa senator noguo kũhana, ya so wathiĩ nginya schedule ya ma MCAs na nĩ ngũkũrehera numbers exactly maybe next time, but majority tia gũkũ gwitũ, ya so no nginya twambĩrĩrie na ithuĩ gwĩciria nĩ atĩa ũtongoria ũcio wa Nairobi, ona wakorwo ti 27, wakorwo maybe 32 na kũrĩa kũngĩ, tondũ nĩ gũkoretwo na thirikari ithatũ. Tũtirĩ twakorwo na thirikari ya mũgĩkũyũ, ona ĩno ya 27 iroka ũguo ũrona magĩbanga rĩ, tũtigũkorwo ho, ya. Mĩbango nĩ yambĩrĩirio rĩ? Mĩbango nĩ yambĩrĩirie, toguo tũtingiuga atĩ o he mũndũ tũkarehe oke amarũge amacinde, aca, ya o ũrĩa kĩarĩtwo noguo gĩthiaga, ya no nginya twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũngĩcokia ũtongoria, tondũ twagĩa na ũtongoria na ũtonga noguo gũka. Tondũ o ũcio wĩho, wakorwo nĩ tũraria tũraria kĩmwe, ya, nĩ ngũhota gũkorwo nĩ ndĩrarũĩrĩra andũ akwa. Ndaigua harĩa hawkers nĩ marahũrwo, nĩ ngũhota gũthiĩ kuga, ĩhĩ, mũtikamahũre, reke tũmabange na njĩra ĩno nĩguo nao magĩteithĩke, mena family, mena maũndũ mao, wakorwo nĩ ahũri a biacara na kĩkĩ. Koguo no nginya twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa ũtongoria wa Nairobi ningĩ onaguo ũngĩũka gũkũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Onaga tũtwagaga ũtongoria nĩkĩ Nairobi? Tondũ nĩ gũthiĩ tũthiaga gũthuranĩra gĩcagi-inĩ rĩ, nĩ kũrega tũrega kwĩyumĩria ĩ, nĩ tondũ ta rĩu ũngĩrora that percentage ũroiga rĩ, ũhoro wĩgiĩ ona tũngiuga 40% rĩ, andũ acio tũrabatara o rĩngĩ ta 10% kuma he mũndũ ũngĩ kana 15% nĩgetha kĩondo gitũ gĩkorwo gĩkĩihũrĩrĩrio. Tũthiaga ha tũkoranwo na ũtongoria Nairobi? Ngwĩciria tũtirĩ ũrũmwe na tũtihotaga gũcira kĩmwe, ya nĩ tũnyagagio mũno. Ũngĩrora example ya Sonko na Uhuru 2017, Sonko arĩire kura 900,000 ma 70 na Uhuru arĩ na 600,000, ya koguo Sonko nĩ atigĩte Uhuru na hakuhĩ 300,000. Na gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩ atĩ Gĩkũyũ gĩothe rĩ nĩ gĩaikĩirie Sonko tondũ arĩ kĩama-inĩ kĩa kĩa Jubilee kĩa Uhuru. Ikamba rĩothe rĩ rĩarĩ mwena wa Kalonzo na wa Raila. Wa Raila, no othe Nairobi maikĩirie Sonko wao. Ya. Mũndũ wa mũciĩ. Mũndũ wa mũciĩ. Tondũ nĩ mamenyaga ũyũ aingĩra Ikamba Nairobi magĩkararia mwena ũrĩa mũnene wao arĩ guoka nĩ gĩtĩ kĩa ũgavana. Kĩoka nĩ kĩa ũgavana na nĩkĩo na gũkũ gwitũ rĩ nĩ tuonire ihinda rĩrĩ rĩngĩ igathe ya andũ arĩa mahũraga igathe rĩ nĩ aitũ. Nĩ makĩrwo ĩhĩ gĩai kanyu. Ona akorwo ndarĩ kũrĩa raini ĩrĩa rĩ gĩai kanyu, akauga aca, tũgũthiĩ kũrĩa kũngĩ witũ, tũtiramwenda, ndarĩ kĩama-inĩ gitũ. Ya so kamwene ona ithuĩ no nginya twambĩrĩrie gwĩciria kau, tondũ mwarĩkia gĩthurano rĩ mwĩna mĩaka 5 ya wĩra. Angĩkorwo mũtirĩ na mũndũ atĩ mũngĩroka gwake kana mũngĩtũmana, mũngĩtũma nginya kĩama gwake atĩ haha na haha, then mũtongoria ũcio nĩ wamũra mĩaka ĩyo 5. Koguo nĩ wega twambĩrĩrie gũkorwo tũgĩciria ona ithuĩ nĩa acio, wakorwo nĩ wa Kiambu, wakorwo nĩ wa Meru, wakorwo nĩ wa ke tũnyite ũmwe, tũmwĩkĩre hau nĩ agũtũrũĩrĩra. Na ndĩkĩtie kũnũtia atĩrĩrĩ, Mwesh, ũhoro wĩgiĩ gĩtĩ kĩa deputy governor rĩ, ai, nĩ ta kĩrĩa ta nĩ ta iria no amenye iria rĩngĩ rĩcamũkagio rĩgatweka handũ ha gũcamũka, yani ona kabata gĩcamũkio rĩgagatie. Gĩtĩ kĩa deputy governor taguo kĩhana mũgambo ona ndarĩ ona ndũngiuga nĩ amũrũagĩrĩra. Deputy governor rĩ, ona kũngĩkinya handũ ha mĩrigo kũgaywo rĩ, nĩ aheagwo ga trip ga nja ya bũrũri, akerwo amba ũthiĩ ũgatũrũgamĩre kũrĩa Amerika. Ambia Ena kwara- kamũcemanio keho, agĩcoka thutha wa thikũ 4 rĩ nĩ igairwo na ndarĩ ho. Ya, gĩtĩ kĩa deputy governor gũtirĩ hĩndĩ niĩ mwenyewe nĩ ndahũrirwo nĩ president ya ngĩrũgama kũrĩa Murang'a, akĩnjĩra njũke ndũgame ta deputy gũkũ Nairobi twĩna Sakaja, na ngĩmwĩra, "Your Excellency, niĩ gũkũ Murang'a ndĩrona ngĩkĩoya." Ngĩrega, ya akĩndũmanĩra maita maingĩ mũno, ya na tondũ ndonaga gĩtĩ kĩa deputy nĩ kaba njikare nja, ndĩ na shughuli ciakwa, tondũ ti gĩtĩ kĩngĩ ndũngĩteithia andũ, na harĩa wikarĩte andũ nĩ magũkũmena tondũ mareciria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmateithia na we mwenyewe ona ndũreteithia. Nĩ wega tũkĩrore ndeto ĩyo ĩ. Na ũrĩa makĩrĩ ma deputy nginya gũkũ Nairobi magakie rĩmwe makenyagunyia tũkĩigue kana marĩ o kuo. Matingĩhota. I- Matingĩhota, angĩnyagunyia ũguo nĩ ahingĩrwo wabici, nĩ atunywo ngari. Koguo Nĩ twĩ agithio masses nĩ thayũ. cia gavana, Nĩ ekereire gavana, ũrĩa nĩ agithio ekwenda. thayũ. Ndangĩhota. Ciaca cia Nairobi nĩ tũgũka tũcire rĩngĩ wega. Tondũ nĩ tũrabatara kũimũrĩka na ũhoro wĩgiĩ kamwene nĩ tũgũgacokia. Ona gũtuĩka twaria ũguo twĩragwo nĩ ũkabira. Ndigũka rĩo mũgĩkũyũ No, no, watuĩkire no, mũkabira. Gũtingĩtuĩka no ithuĩ twĩ na ũkabira. Tondũ onao rĩ marabanga ũcio ũreciria maracira ũrĩa makuoya Nairobi na Gĩkũyũ, nĩ matiracira na Kĩmbaruya. Yeah, sure. Na Kĩnjaruo. Koguo na ithuĩ rĩ ti ũkabira kwĩyenda rĩ, ningĩ tũtingĩkĩgirio tondũ no gũbanga kuona ũrĩa ona ithuĩ tũngĩhota gũkorwo tũgĩteithia andũ aitũ. No tũgũteithia andũ othe, ũrĩa wothe ũkuoya angĩoya kuoya e witũ rĩ, nĩ agũteithia andũ othe. No ningĩ nĩ agũtiga kagwacĩ karĩa kaumbĩke rĩ, Ka mwana. ka mwana rĩ, gagũkorwo karĩ gaitũ. Aha. Thank you. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda tũkorwo tũgĩkinyia hau, ngũnengere ndagĩka ĩmwe ũtũrĩkĩrie na kiugo kĩa ũmũthĩ. Thank you mũno. O rĩngĩ reke ngũcokerie ngatho nĩ gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩ eroreri aitũ. Niĩ ingĩenda o kũmera rekei tũtigakue ngoro. Ya, nĩ njũĩ mahinda nĩ maritũ. Na ona tũkiugaga o ũrĩa acio angĩ marauga atĩ nĩ thĩ yothe kũritũ, nĩ ma, ona gũtuĩka ithuĩ othe tũrarora gũkũ gwitũ kũritũhĩte ũũ gũgũcenjia atĩa. Na nĩ njũĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩho tondũ mĩcemanio tũgĩtagwo mĩingĩ ya kũrora mogarũrũku marĩa mangĩrehwo nĩguo mateithie mũingĩ nĩ ĩroka. Ya koguo, mbere, na ningĩ nĩ kũraura mbura ĩno ĩroka rĩ, ona gũkĩagaga indo ingĩ rĩ, gũtikage irio, na ciana ithome. Ya, so maũndũ, wakorwo mũndũ ararĩ na ciringi icio igana, 10 ikia harĩa hakũgũra tĩri, ici ingĩ ũrarĩ ũthiĩ ũkacihũthĩre na njĩra ĩtarĩ njagĩrĩru, amba ũcinyite hanini, ya nĩguo tũhote gũkorwo nĩ tũrahĩtũka kĩhinda gĩkĩ. No igũrũ wa macio mothe maũndũ nĩ makwagĩra. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria Mwesh, no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. Asante. Nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda macio rĩrĩa tietagĩrĩra mũthamaki tuma na Mheshimiwa Irũngũ Nyakĩhera thĩinĩ wa studio na rũgamĩrĩre bodi kũrĩa ya KEMSA na ũhoro wĩgiĩ ndawa wĩga nĩ ũkũnyorothwo, ũhoro wĩgiĩ mĩbango na mĩrutĩre ya wĩra kũrĩa KEMSA nĩ ĩgĩtũhe mwĩhoko wa gũkorwo akĩhũrana na magatero nginya makorwo magĩthira mothe. Na ningĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa Nairobi no tũgũkorwo tũkĩũmũrĩka mũno makĩria nĩ tondũ ndakwĩrire niĩ ndatũmirwo gũkũ kũgitĩra indo citũ Nairobi. Rĩu rĩ, ndĩkiuga atĩa ngatũma kaba tũkĩaragia mwarega nĩ sawa, nĩ ngauga niĩ nĩ ndaugire nĩ tondũ gwĩtuaga ningĩ ũrĩa tũĩ atĩ anga tũtirĩ ũkabira, nĩ tũkwenda twĩcirie. Rĩu ningĩ kĩrĩa kĩrĩ kĩa mwana nĩ gĩtige kũnengerwo mũgeni, mũgeni nĩ ekumagara no mwana mũgũtigwo nake hau agũkũria rĩu niĩ ngũrĩ ake. Mwĩhoko wa Kiambu Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe nĩwe ndĩrenda kũnengereria mwaro akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ, na hena thimo ya Mũgĩkũyũ ya irĩ Gĩkũyũ itirĩ ũkabi na ciĩna komũ ciĩna kũigwanja hau twĩkunye twĩrute na ti ndutu noni oyerere mwaro no mbere nene twambe twamũkĩre rũgambi rũgathiĩ kũraya.